kuria mwena wa Rware. Wira ni wira. Wira ni wira twina mundu gwitwo Peter Koimburi na mekiraga nyamu ici cietagwo cia gutters cia gutahia maai cia kunyita gutega maai kuma mabati-ini. Na nyamu ici ni ire githweri tondu ungikirirwo uru maai maitikaga mothe. Na no moke mwage kuiguithania magwikirire kombo maturage mokage guthima ati pale ni nini ukarihio matano ukarihio tiguo Koimburi niguo guo riu tukorwo tugikoguo njogu sawa reke tumweterere mwena Koimburi mutumenyithie uhoro wigie gutters cia cenjirie ni nguririkana cia tene ciari cia mabati riu ndirona a Koimburi marahuthira iria cia kisasa kibati gia kunjagwo gu eterera maai kuma ibati reke tukorwo tukimenya wira uyu ambiriirie ni undu wa wira ni wira sawa Koimburi karibu ndirenda ugeithanie kamera namba imwe iyo imbere yaku na nigetha twire hihi witagwo atia umita itura ririku na niki wikaga twambiririe kumenya uhoro wa gutters. Njitagwo Koimburi Peter Koimburi wa Kanyi ni muciari muthuri wa twana twiri na mutumia etagwo wa Mbui kabisa ajire nda kumugeithia njathe gwa kuinuka kana zine borithi ye nyumite kuria mu itura ritagwo Karesheni muguga Karesheni mwena uria wa Kikuyu na nie ndi fundi wa gwikira gutters cia maai niguo to be specific kana kwaria horo wa exactly niki njikiraga gutters cia kiriu cia box kana square shape cia UPVC ne do UPVC ni kuga gata yo ne ya plastic no ni treated ya to negecinwo ne riwa ndere undu engeka ne ya plastic treated ni ya plastic treated riu wira uyu uri weta botu ire atirire waumire ku kwanyu ri gicagi ndajirie gwikira ngata mwaka wa 2008 riria mundu ma cukuru ukarigwo ukuya ikinya riri kuri uringi kana ugwika atia na muturire waku niguo ngiyo ni muthuri nyendete muno na heta gitio etagwo Kamau wagithire kuria kanitha-ini tukianjia gwaka kanitha itu ni aramagio mwena uria wa muguga Karesheni PCAGM akiona mundu ina potential no renda kuruta wira na moko make akinyonia uhoro wigie PVC gutters ndio noguo niciikiragwo na level ucio ni wandutire wira mwaka wa 2008 kuma tu witu turite wikirite gata njikira gata na ndiikira kindu kingi niki giatumire ri uingire thiini wa gata ugitiga maundu macio mangi mothe tondu kwina waki wa nyumba wina maundu maingi wa shokire haha niki tondu industry yo kana wira ucio ndwari na andu aingi na ni ndethaga kaundu inginyitiria na focus na kona ndirute na ngie na uge muingi biu ukonie gata umuthe ati ingiurio gata ni ndu twina gata cigana guku Kenya twina kambuni cigana mathogora mendagia atia urocio wothe ni ngukwira ni ngumenya meha mendagia atia competitors na prices na challenges ciegie gutters na difference ya gwikira ici cia tene cia mabati na ici riu cirekirwo thiko ici riu cia box ici necio cia PVC nigetha riu uingire thiini wa PVC kana wa gwikira gutters ri umithio hihi ni go save mundu akiambiriria wira wa gutters endaga ki tondu o wira ni uri stock wira wa gata wendaga o umenyo tu ona watireinwo gwikira gata ni ndu no na wa mbere no nginya he andu itanagweta no nginya ukorwo ye mundu utetigirite kuhaica iguru niguo tondu wira uyu uikaraga kuri iguru ta wa ruhuhu ta nyoni na kwiringi guko gutiri na ngathi kana ona mwage ha kuiga ngathi ubocwo gwikirira rufu iguru kuria mabati iguru winamirire niguo riu ni habatara mundu wina ucamba wako gwitigira kuhaica iguru na wakeri na mundu kunyita to maundu na riwa tondu maundu mawira maya majua kari mabataraga o mundu muge mushap ukunyita na riwa woni gwika o ha hekagwo ukanyita na riwa kumania na hau no to indo twa kuruta wira ni gubatara nyundo indo cia gutinia icio nicio gubatara no kibatare kia buruni na ringi gloves tondu PVC ici ciekiragwo na nguru na nguru eyo ringi ni iregagira moko-ini ukiinuka bathi-ini andu magakirigagwo murimu uyu winaguo wa ngothi uronuka ni uriku na ni nguru riu no nginya ukorwo wihariirie na indo icio ciothe nigetha uhote kuruta wira muthenya waku ukoragwo hana atia kana ukiraga urorete naku muthenya wakwa reke njuge mithenya ni different no ni kuri thiko cia gwika marketing either ngorwo ndi na samples nyingi cia ngata nengangite thiini ngandika ritwa riakwa ngandika njitagwo na namba ya thimu na ngakiuga nie njikira ngata
ngathiũrũrũka gwĩka marketing kũrĩa guothe kũrakuo ndakora nyũmba ĩrathiĩ na mbere mwene ndarĩ kuo kana contractor kuo ngaingĩra introduce ngauga njĩkaga ũũ ngatiga gĩcere kĩa ngata na nĩ ũthiĩ ũgakora kwĩ andũ matarĩ aware ngata nĩ ndũ kana cingiuma kũ rĩu hau nĩho heragwo atĩ kĩo gĩaku gĩgacamania na favor ya Ngai wĩ wĩra-inĩ Ngai agathiĩ agakũhe favor nĩgetha ũgathiĩ ũgacoka ũkona wĩra andũ magakũiyũkia na njĩra njega rĩu rĩmwe mũthenya wakwa hana ũguo iria nĩ imwe cia nyũmba iria wakĩte icio nĩ imwe cia nyũmba iria njĩkĩrĩte na nĩ njoyaga mbica nĩ tondũ thikũ ici maũndũ nĩ macenjetie nĩ digital koguo most of my marketing strategies cikoragwo ciĩ kwĩyanĩrĩra kana kwĩyendia through platform cia social media rĩngĩ Facebook Instagram na ni client kana andũ arĩa ũra approach nĩ mendaga proof ya atĩ we nĩwe ũrutĩte wĩra ũcio rĩu rĩngĩ twathi tuona wĩra ũmwe nĩ tũhũraga mbica na tũkehũra ithuĩ twĩ hau nĩgetha twĩkĩre proof atĩ ũcio nĩ wĩra witũ haya no nyende kũmenya atĩrĩrĩ nyũmba ĩrĩa nĩ ĩroneka ĩna nginya maĩ maikũrũkĩte na mũberethi we kirangata ũhakikicaga nĩ watigĩrĩra nginya harĩa maĩ megũikũrũka kana nĩ ngoroba kana nĩ nyũmba single nĩ encourageagia andũ mũno especially arĩa maraka make sure ukorwo wina itangi itha rĩa gũikarĩra thĩ rĩa plastic kana ukorwo wina itangi rĩa underground nigetha ithuĩ tuoka tutige gũitanga the natural resources iria Ngai atuhete bure nĩguo maĩ mau tũma channel maingĩre itangi-inĩ na no makorwo either maĩ ma kũnyua maĩ matheru kũringana na ibati rĩrĩa wakĩte narĩo kana maĩ mau makorwo nĩ ma general purpose kuga atĩ no mahũthĩke kũu nja gũitĩrĩria maĩ mahũa gũthambia ngari gũthambia parking rĩu ingĩkorwo ibati rĩaku nĩ rĩrĩ rĩa kawaida maĩ mau no manyuo nĩ tu discourage ũhoro wa gũitanga maĩ mũno no nyende kũmenya atĩrĩrĩ kũrĩ ũndũ mũndũ mwaki wa nyũmba angĩaka nyũmba kũhe ihinda iritũ rĩa gwĩkĩra challenge ĩrĩa ĩkoragwo ho na kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno mwaki wa roof no wake roof fisher board ĩkorwo ndĩrĩ straight akĩtwo ĩnongĩrĩru no menye ngata icio cikuma o ũrĩa nyũmba ĩyo fisher board ĩyo ĩkĩrĩtwo roof ĩyo ĩkĩrĩtwo ĩyo nĩyo challenge ĩmwe ĩrĩa ĩkoragwo ĩ nene mũno atĩ niĩ ndoka ndekĩra kĩndũ gĩa kuona nĩ kĩndũ kĩega nĩ gĩkuma ũru nĩ tondũ wa mwaki ũrĩa ũrarĩho kabere ũrĩa ũrakĩrire roof kana fisher board koguo kĩũria kĩu challenge ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩho mũno no tũngĩkora nyũmba yakĩtwo no rũngĩrĩru wega roof na fisher board nĩ njega indo citũ iria tũrekĩra ngata cikuma wega cikĩndũ gĩthaka challenge ĩrĩa mũkoragwo nayo mũngĩkora nyũmba nĩ ĩrakirwo ũru rĩ nĩ mwekĩrĩra mũndũ mabati na gutters na nĩ kwaura nĩ maĩ nĩ maga gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire mũrĩhagia rĩngĩ kana nĩ roof ĩrutagwo kana gũthiaga atĩa ĩngĩkorwo ĩ njũru mũno rĩ nĩ twĩraga mwene kana contractor nyũmba ĩyo yambe rũngĩrĩrio wega fisher board nĩgetha ithuĩ tũhote gwĩkĩra ngata citũ ciume ũrĩa kwagĩrĩire no ĩngĩkorwo ti njũru mũno to an extent rĩu tũtigũkĩra mwene atharie nyũmba nĩgetha twĩkĩre ngata nĩ tũnyihanyihagia tũgakĩmwĩra ithuĩ nĩ tũkũgeria gũpambana na challenge ĩrĩa ĩ hau nĩgetha ngata yume wega ndagatinde agĩtharia nyũmba alright kũrĩhia kwa wĩra wanyu kũringanaga na kĩ kũrĩhia kwa wĩra witũ kũringanaga na material oraho materials cirahũthĩka materials cigana atĩa no marĩ tũhĩhagia 30% cost of material kuga atĩ tarĩu indo icio cingĩkorwo ci cia 100,000 tũkũrĩhia 30% ya 100,000 icio nĩ 30,000 na tũthwĩkĩra ngata anywhere around the country no tũthiĩte nginya Tanzania tũgathiĩ Gĩthumo rĩu kĩrĩa twĩkaga twaragia na mwene tũgakĩmwĩra rĩu nĩ ũgũtuongerera transport na accommodation koguo mũthia nginya Tanzania tuthiaga nginya Tanzania no nyende kũmenya atĩrĩrĩ ũngĩhota kũthima atĩa nĩwe wendagia nyamũ ici rĩu tũpatinĩte kana tũkanyitana na andũ arĩa marendia ngata gũkũ Kenya na makendia na bei njega nĩgetha na ithuĩ tũhote gũtwara mũndũ ũyũ ũrenda gwĩkĩra ngata rĩ tumuonie nĩ kwĩ gũciona na bei njega tondũ andũ nao nĩ different kũrĩ andũ marendia almost maita merĩ ma thogora ũcio rĩu no nginya tũkanyitana na andũ arĩa marendia na thogora wa thĩ andũ mũndũ ũcio nĩgetha tuona mũndũ ũrĩa ũrenda gwĩkĩrwo tũkamwĩra nĩ ithuĩ tũgũkwenderia na tũke twĩkĩre wenda gũka nginya office tũgũtware kũrĩa ciendagio makwenderie citwarwo site nĩgetha ithuĩ tũroke gũthiĩ gwĩkĩra no nyende kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩenda kũmenya ũhoro wĩra ũyũ rĩ itanakinya hau we nĩ ũrĩ andũ a wĩra wa moko na mũkoragwo na andũ aigana ndina andũ 5 ũguo na nĩ andũ agũtrain niĩ mwenyewe ngametha andũ akuma itũra ũguo na kũnene
makauga nĩ mekwenda kũmenya gwĩkĩra ngata ngama train through time makamenya ngata nĩ ndũ na ciĩkĩragwo atĩa tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ makoniĩ gwĩkĩra ngata citiĩkĩragwo ũguo nĩkĩo ũkoraga kwĩ bundi ũrĩa ekĩrire nĩ iraura nĩ irũgamirie maĩ kũu thĩiniĩ na ingĩ nĩ irũkire nĩ ciumire tondũ ndo indo ici ũrĩa cinyitanaga ũrĩa iharũkanaga nĩguo rĩu nĩ ibataraga gĩthomo kĩu gĩothe apart from gwĩkĩra ngata nĩ tũtrainagia andũ kũhandle client kana kwaria na client mwene nyũmba tondũ tutikwenda rĩu ningĩ makĩhĩtanie na mwene no oke auge ĩhĩ ndikwenda haha hathondekwo ũũ kwenda haha naho hacenjio hathondekwo ũũ rĩu nĩ trainĩte andũ ta 8 ũguo arĩa ndutithanagia wĩra nao rĩrĩa itarĩ site wĩra no ũrathiĩ na mbere na niĩ ngathi kũmethera wĩra ũngĩ na rĩu rĩ rĩrĩa nĩ ũthomithagia andũ arĩa marenda gũkorwo makĩmenya ũhoro ũcio ukamarihia kana ndionohaga mũndũ niĩ nĩ ngũkũruta wĩra ũgũka ngwĩrĩre kũrĩa site iria ndĩ nacio ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe kana rĩrĩa twĩ around area ĩyo ya harĩa ũngĩhota gũkinya ũke tũkuonie ngata nĩ ndũ ciĩkĩ Koimburi kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ kĩgiĩ wĩra waku kĩroto gĩakwa reke njuge nĩ kĩnene tondũ ithuĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ gũkorwo wĩna potential no ndũrĩ na capability kana hinya mũingĩ wa kĩmũhuko wa kũhingia kĩoneki gĩaku na rĩngĩ rĩrĩa wakĩgweta mũndũ ũrĩa nake ũrarĩ na hinya ũcio akaguthũka mbere yaku no niĩ nĩ ndĩrona in 3 years time nĩ ngwenda gũkorwo ndĩ na nduka ciakwa cia kwendia ngata na gwĩkĩra nĩgetha wagũra kũrĩ niĩ o niĩ ndĩ na andũ trainĩte na maramenya ngata ciĩkĩragwo atĩa na levels na gwĩkĩra nguru na maũndũ macio mothe ngagwĩkĩrĩra o niĩ handũ hakuoyaga andũ arĩa moka ndona marabatara gwĩkĩrĩrwo ngata ngamatwara gũtogia mũndũ ũngĩ kũmũgũrĩra ngata rĩu ngahana mũndũ ũcio tarĩ we ũra benefit mũno na wĩra wakwa rĩu in 3 years time wendi wa Ngai na ihoya rĩakwa nĩ ngorwo ndĩ na nduka yakwa nene na ngorwo ndĩ na branch cigana ũna ĩmwe Western ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa kũngĩ na cigana ũna gũkũ na ngorwo ndĩ na andũ akwa group nene ya andũ arĩa trainĩte agwĩkĩra nĩ kũrekereria tũrarekereria hihi no nyende warĩrie mũndũ rauga gũtirĩ na wĩra kũrĩ andũ marauga gũtirĩ na wĩra kũrĩ andũ marauga mawĩra nĩ mathirire na kũrĩ mũndũ ũkuĩte ngoro nĩ ũndũ wa wĩra wake marĩrie thĩinĩ wa kamera ĩyo ĩ mbere yaku ngwenda kuga nĩ atĩ ũrabatara gũkorwo wĩ mũndũ handũ wakinyi na kwĩragwo atĩ Ngai acamanagia na mũndũ ũrĩa mwĩrutanĩria niĩ ingĩkwĩra kũrĩa nyumĩte na karũgano gakwa ga wĩkĩri wa ngata nĩ kũnene mũno ndanagwo na rĩu ngekĩrwo cuma mwaka wa 2011 na ngacoka wĩra-inĩ o ũcio no ngĩona handũ ndĩragwo na ngacoka oho rĩ ti handũ horu mũno no ĩrabatara we ũkorwo wĩ mwĩrutanĩria na wĩtĩkĩre ũndũ ũmwe na korwo wahota ũfocus na ũndũ ũmwe ndũgakorwo ũrĩa andũ arĩa maugaga nĩ njĩkĩraga ngata nĩ njĩkĩra thitima nĩ njĩkĩra tairo ũngĩnyita ũndũ ũmwe kana maũndũ merĩ tu focus namo wĩ train ũgĩe na ũmenyo mũnene ona andũ arĩa marĩrutaga wĩra nawe makũria ciũria na magĩkwarĩria nĩ marĩiguaga nĩ mandĩrahe mũndũ ũĩ nĩkĩ areka na ũmenyo mũnene na kũrĩ andũ ona marĩgwĩtaga mena challenge ndũkae kũira wĩra na ndirauga atĩ andũ arĩa mathomete atĩ gĩthomo ti kĩega no tondũ ũhoro wa gũthoma mũno nĩ ũragĩa na challenge nyingĩ ũngĩkorwo na wĩra ndũkeire ũgo ndũthomete ingĩra njua kari wethe kaũndũ kamwe ũngĩka na mũtũrĩre waku nĩ ũkũgacĩra haya mũndũ angĩenda gũkuona kana kuona ngata zangĩkuona atĩa marketagi through platform cia social media kana gũkũ twaranagĩria rĩu ũngĩthiĩ mwena wa Facebook wandĩke Kanyi wa Ngatas nĩ ũkũnyona ũngĩandĩka rĩtwa Kanyi wa Ngatas tondũ andũ aingĩ manjũĩ Kanyi wa Ngatas nĩ ũkũnyona ndĩrĩ ona page yakwa ĩtagwo Clockworks Solutions Clockworks Solution kana ũhũrĩre thimũ thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Koimburi God bless you nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe wakorwo gĩtwĩrĩra na nĩ njũĩ nĩ ũgũthomithia anake gwĩkĩra ngatas thank you ndũnageithia ndũnageithia andũ erĩ kana ngeithia andũ akũrĩa mwena wa Mũgũga Kareceni andũ arĩa othe tũrutithanagia wĩra nao mũkũrũ my wife na cũcũ kũrĩa maĩ mahiũ na andũ arĩa othe manjũĩ tũrutithanagia wĩra